Some Kiambu politicians utare no hoti wa guteithia arimi ari muru tiga gucumikira milioni cigana ria 30. Very good question. Shirisho kama ushina gravitas turikie na page 25 kama shirisho cia kireali shina gravitas thegio page 25 ni hathondekaga mbeca muno kwa reri aca ni gatagati ka Nairobi na Ruiru mugithi wa kuwa andu kuma Ruiru na Nairobi uri orehaga mbeca pio mugithi wa Nairobi nona kuma Nairobi guthie Ruiru kuma Ruiru guka Nairobi ni reri rathukumbire mbia cigana aca milioni kibau hau tu gucora hau guthie Ruiru gucoka hau milioni 20 ikiritwo maguta nake milioni 20 akiri mbeca njega nikio ngura nona Ruiru ko andu ingi muno icon reri yenyewe Kenya Railways iratura mbia nyingi na gukua andu kuma Ruiru guka kuma hara kianda ida kwa bata gafaraka tundu tumwe basic andu rathie gacekeha na gacekeha na riri ona igakorwo ni gafaraka orufio kwa bata umite hara kianda haria waimana gatundu haria bridge ni ri ago wagerie kau gakwa batari wakini farafara ni njurufio ni tukwenda tuthondekere andu aitu no wenge ni carpet no yakuma super highway ri Othio gukinya ohituke handu nderiro hegwitwo atia heke monyo chagikira ko hau heke monyo gitomo mutomo he na haria handu hegwitwo hadiroko boma wauma ohituke hadiroko tuthie mbere hanini handu he haraumira ga town kega muno tikimonyo kana mutomo no anga mutomo hihi nigetha umirire kwa munene kwa munene no reke hakitu none haketo gwe kanitha muci kuna kanitha thakae muci thiini kuna kanitha nene no ni hathereti ho hatherete hagathakara guikia ritho gwe nyona kana munene ndari guku ni ndaikirie ritho nigetha korwe ku ngito hingire murao ukirore ndarire andu akothi kahora tuikie ritho akorwe ku tugitonye muci wa ndugu nduhitukagwo tukimugeithie tukimurena twacera kwao ni ndakwiraga atiri no nyende kwaria na munene kumarikia wira hindi ari unene-ini riu atari wira-ini tuikare thi interview for an interview twaragie murie kuhana atia ngokura mundu uri okwaria nake very good nigetha no ajira ndari kwi ndigwiciria guku eko ndari guku bururi-ini ngeigua no tukiguaga ku corridor-ini ukaigua ndari guku riu ni kundu farayo ni carpet cokeru wa tukaguo korega Tundu Gardens kuria ngathie ngogo mweri 11 mweri 11 na ninge goka no riu ri ni ngatwara mundu uri kurenga kiande ngecwa mandacu atire na thina we hindi ciothe yakogo ko busy it's okay reketha betikirie tucokererie kindu gigitwo na ngathiti gitwo the standard na mathaa mathiete ya niguo ndona nega muno ni ndaguthi na mbere guikarania na ithuĩ na nyambe ngwire pole sana ndagua kwa amwe mate kwenya mukagira mugambo witu na ngugiciria riu ni uratugwa na njira ĩrĩa yagĩrĩire mafundi maitu ma mitambo makoragwo me standby ukicomplain kidogo mwiroreri kaundu kau gakorwo karoretwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire na riu ngwihoka ni uratugwa reke tuthi ngathĩti-inĩ ya The Standard na pole sana niwe utanahota gutuigua tutigũcokera cia Turabo in Paradise no kwina ngucanio ironeka na yumĩrĩtie muno gatagati ka wabici ya Musalia Mudavadi na waziri Moses Kuria thutha wa munene wa uruti wira wa muingi ogwitwo Felix Koskei
kugo kuria mundu afati ukorwo na wabici na aracokerio rero ucio ti wira wake wa kuga wabici yang'ani ikorwo kuna ucio ni wira wa president no ni kuragucanio tondu Moses Kuria afati ukorwo agithi kuria railways headquarters ni ku wabici yake afatie Mudavadi afatie guka haha foreign affairs niguo opposite vigilance dari na ofisi yake ya prime cabinet ndaisi ni arahoya wikaro treasury tuthie page 2 kuria ni kurecord innovations page 2 ni guku Mathare kurajuka Mathare ni kurugagwo njohi nduru na igacoka thina igatukanio na kindu gegwitwo ma chemicals maratuma aria maramenywa matiraikara magakua na ihenya muno sent to early grave ikiragwo ma chemical tariri aguthoma maria nguhota formalin ni dawa ya moshari ni gutwagitwo methanol jet fuel maguta ma ndege maguta ma fertilizer itago DDT na dawa ingihuthiragwo America kuraga tutambi saiso juice kwe njohi itago biko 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 mundu nyuaga biko ri ndangimenya muthenya kana utuko na ndari undu munene onaga enyuago ni men women and youth no na gukoro na duramu ici guku njoroge ndungithie ona kwa wi urume atia ona maabitha borithi matingikinya guku gutithiaguo nyanake ciko kuria ire mai nicio ithugu ciona kimariamu ihiga haya ngari ya borithi ihiga we muthigari ukite na ihiga mutwe koko ndungithie guku no guthire KDF guku nie njoroge guku ngeja atwe kamera ici tuthi ndingithi ona ni kuhura mahurite na mehithite ayo ici rona mbica ici ene njohi ici ni ene kiganda giki ene kiganda giki kia na witikiria ngikwira ene njohi no ri ni itonga cikia bu ni andu mebesha muno akiabu ni wene kiganda giki kia njohi Mathare tigo uguo igwe ona ntwerwo ko yangi mararuga one is called Kafuere ni murugi and is claimed to have vied for a councillor seat in Mathare 2022 and failed. Kafuere ni arugamite kajura Mathare 2022 akigwa. Others have street names nego matigito marito mao Togioreto Goro and his wife Mama Cynthia Waithaka Lois Mama Teddy Mama Simon and another youth called Boy are some of the feared brewers of Biko Johi etago Biko kuria Mathare. All bars masquerade as sellers of legitimate liquor in Kosovo, Muradi, Nigeria, and Shanti are all selling shanga in branded bottles. Na dero atiriri Kamau wakuda ndota gutiga tari uhakire muthuri urauga murio ararikirie form 4 anje gukuda nyamu yo miaka 2 ahanire kigege ate taruhe mwiritu rero haho kundaga ate ine akoragirio kona maitho mahana ndare no na ndare ndare ikarago uguo kauna taruhe ni ta ndare gacanga kau kanyuo ku kagetagwo kill me quick Juraga na ihenya has a high alcohol content irugagirwo ruwe-ine na ndunge ikoroka ruwe-ine ruu ai na nike ire ikirugagwo nona ruko na area itagwo bikra ni karia kaheu pio ne ine yaba gutukanio yeast na tuinde tunge hau gitramu ine gike yahia thiko ithatu ri igatorwo ruwe-ine yatorwo ine gacinwo yacinwo ri vapor ri ni ikoragwo na igagwo ruwe-ine nigethe hehie ino ni science ando ni mo science irugwa na ikiruga kwa kurugagwo na science na crime etukanagio it is both science and the local way and crime Kamau ate rao thira science ane ndo moyo ro science ya distillation Kamau rona ne ukoya yeast na gathie gaka gothe ona karatukanio ikahia njithi gitiramu ine gaco karuto gitiramu ine kigatorwo ruwe igacinwo yacinwo kamfethi akagererio mai-ini nigetha kahehie thipa yahehio ri ri ikagwa gaboyo-ini tutata tu nituo ru changa ate wakundo gukoma ta mumo na ritho rihanaga ndare gutuniha ndikani gutuniha ni kuga atia
Gutuniha. Ati naona mundu ciararia you are mumbling, you mumble words that one can barely understand. Na grathi ne kibau. Kibau tu joroge uguo. Uguo wa meria ya kibau. Ukahana kindu kingi. The owners of the multi-million illegal business are well-connected people living in leafy suburbs of Nairobi and Kiambu counties, while their customers live a dog's life in the slums. Adoshe ne togu muno mathorekaga njohi ici. No anyui mahana atia. Matire riri. Kaba kwaria ma. Tarogama page 4 hanini wabe one mitire turatemete mwaka mugima. Bururi-ini twawa na ngoi mwaka ucio mwe wa thirikari ino gukoretwo Mario Shoni guku ndungirigwo muno ina kuria moro na kuu arubaga yani mwaka umwe wa thirikari twatinangia miti hectares ni 2020 hindi ria covid yehereire 2020 tukona na covid na nikimarauga lost in 1 year now kai mwandiki arato in more than was reported in Kenya between April 2022 and 2023 twathukagia mutito ucio wa mawe yani ni uru. Haya, rugama page 10. Page 10. Kura na ikurudu ne kwaremire. Nikora. Page 10. Page 10. Nikora ikora na ikuru yaremire borithi. Na gora nyitete ngi muthenya ungi turanegenete. Na turenda guthi Haiti. No na ikuru ne turemete. Haiti niguo tukuhota. Tariu ri. Na ne goria andu metikire haha Njoroge ri na uhe support ri. Mikore no thumburaga andu na ikuru yanyitwo ri muingi uthio karehe thina makarekio na arenge makahakanirwo ni aciari ao na endwa ao kana makarutirwo bodi makarekio ukerwo Kamau ri we no uratumite nyitwo we no urathite guthita ukahahurwo tugacoka ukakuga ati borithi matiraruta wira no borithi marutaga wira wao to mathia makamanyita mama tora kuria ri muingi uyu urakaya ri nogo urehaga thina andu acio marekio murenda borithi cieke atia muthigari arendwo eke atia ungi andu ana ikuru ona inyue ne muranyitanira na mikore no muingi wa na ikuru no ginya andu merutire kuheanaga report kuri maabitha a borithi. Yes, na reke twire andu na tumerema andu acio moruraga na njora icio urona haha na matharaita mange moru muno makigeraga ngero na ikuru manyitwo muingi ukauga marekio tio murenda thigari cieke atia turageri gutaririo uria gukoretwo kuhana kuma 2022 ungirutia nathi niguo tene makiuraga andu kenda ni moragire andu kenda 2022 October 5 mutumia mwa akitunyo indo ciake handu etagwo Gomongo area kule Nakuru East. October 3rd 2 suspects linked to stabbing Mr. Gashoya beaten by a mob in Kiratina. October 1st suspected criminals arrested in Nakuru East and West. July 11 Joseph Gashoya stabbed at Kiratina. June 7 suspected confirmed gang members arrested in Nakuru. May 29th gang clash killing 2 in Shabab, Nakuru West. Nona waganu ucio wothe na ngero ucio ciothe magerete manyitagwo magateterwo ni muingi na andu ao makarekio turikie na Nyandarua page 11 gwitogwe sawa page 11 farmers urge Ruto to reopen 600 million shillings Midland vegetable plant. Nikiganda kia Midland no menya nikiari na gathina na he muthuru warehete gukwita Kamoshe ona ni mukuote ni gatheti ino former MCA wa Home Kamoshe aruga arimi a Nyandarua no hathara turathie Njoroge todo mundu gwitwo Mithikari Nturi minister of agriculture kuma ero ni president ahingure kiganda giki meri 6 mithiru ndari acoka kuo nona andu magathwo ni president ndiuragia kai president ataiguagwo ni afati kuiguo na rimu ha president afati ukona mahinya maingaingi anga nigetha agwatha waga akoya thibo ugathithamirio. Yes, minister Nturi erirwo uthie Nyandarua kina ngofu haria Njabine uhingure Midland nigetha tuone gwa gutwaraga irio cito boga cito Njoroge igathi hau processing ndari acoka kuo na nikuhehio nigetha cihote kwamba guikaranga nginya thoko yagagire tondu taruka mau hindi ya waru cia kura na mbogari andu othe makorwo nacio
koguo nyingi ithukagira mugunda no cingithi cigo kiganda-ini handu na hahehio ri indo icio ni igũikaranga nginya hindi ya riũa na cithondeke thogora mwega miaka 10 kuma twahinga midirandi hathara iria tuthiete gwitu korwo midirandi ni koragwo i wira miaka ino 10 njoroge Nyandarua tutingetagira basari Nyandarua matingetagira kuheo kindu ni mundu tugikona bia citu wahome wa kamosho ni gwarauga hathara iria tuthiete ni nene muno nawe ni director wa kiganda giki arigwa korwo no kirurume ri kururuma ni kuga giko kiwira ri tutingikona mathina maingi mari orona twina mo kuria tondu indo imwe ru twendagia tagute ni ara support ni Matheri wa Hungu Matheri wa Hungu onake no director kana umwe wa anene ya kiganda giki ni arathaitha president na Kerari Nturi mutigwe makaya mari Nyandarua mwike ona ihenya muhingure midirandi nigetha nginya tuthondekere yuthi mawira nitokati kiganda giki kina uhoti wa guthondeka mawira kuria makiria magana ma andu ethi no ndu ucio guthondeka thoko kana guthondeka market for fresh produce itondo tari wathondeka akuria karati ciaku cia korona ngo ndurahandite na kimerari na ndiraigwa kwamba kwendia ndu gwitwara hau cihehio Dona president erire minister Nturi to withdraw the case in court akogwicira wigotini aweherie nigetha murimi wake na ngofu one gwa gutwaraga magetha make na tugikire mbeca muhuko kana tigo nyumba itu Peji ya mwisho, timu ya mpira wa maguru Harambee Stars ni rathaka na timu ya Russia ngucanio ya kiurata kuria bururi-ini wa Russia no megukoma githakira ngucanio bururi-ini wa Turkey tondu ko marekagira mehari turathaka na mararua no gwinya turetwo limping Kenya face Russia twahurirwo no dure turiga kuhurwo ni Sudan turaguthitwo Sudan matiratu cindire riu ninge twathi Russia turathaka na mundu rahura ari angeneke niwe ndarigo what was the logic ya gucaria Russia tikaba tugirathire Denmark Norway turathi guthaka na mundu ranyari irathi ino niki kana tuthake na Tanzania ni qualified guthia Africa Nations Cup ni etago Taifa Stars ithu tuta Harambee Stars ona kana tugithaka na Zimbabwe kana Uganda Cranes twathi guthaka na mundu uri utumite maguta magia goro niki kama ni radwara kuria kundu gitago ni radwara kuria Kiamba ndona mwashima kawa jikoni yoka head mako geithio no geithio ni maina urban planner ndageithie kama brother urban planner no geithio ni he kaundu ndero atiriri ati ni mundu ra complain undu waku na tigo complain na njira njuru ni sawa na complain ati na atiriri ni akuonire Saturday na entourage yaku but he was only allowed 30 seconds cia kugeithia tu ni andu aku Alright, what there? Ni Dr. Kamagala net. Oh, Dr. Kamagala net. Walinipea only 30 seconds ya kusalimia governor. Tuwerega next time re. Wira doka protocol Kamagala net re. Ayo dakika ici. Igere akohe memorandum. Na kohe. Ule kule ando kule ala net wa Nyororo matwite. Kira mundu akaga oguo ye mutare hanini. Wona munene akinyari uroraga mokana ukaheherera umwe wao kamura ni ngoda kwaria na muheshi ni ngoda kuonana na munene ndugo cio ni uguthia atware report kuri munene wa protocol nigetha ugietererwo no ndungi ukori mwe ni ukuhuguranio ni ukunyito hakajo ni uheane kiti ni hendaga protocol kamutaratara ndona kama unu waigua kama wala neti ni waigua ugo hindi yo nge wanyona handu ukarora andu acio mathiururukiirie he andu atangiaga one they are very common figures kama gutamarito but they are common figures I know them uri orona agiuka ku heherera haha gutuini ri ucio niwe mundu emanagia nake nginya ukamwira ndi akwaria na governor mundu uraheherera gutuini no tiro andehera mai ma kunyua acha uri urakuheherera na njiguaga aikaraga ha thutha haho na no kuneaga angone ruboro ino kona kurehera haria tarainu na ndangihehera na guoko kuorio nokakuo motho okay tondu agikate na kuorio nake no kuingatwo ni ucio ngi wina hau doi protocol niona kana doi protocol riu ndio renda gututwara kwi kawa njiko ni itaga UDA 001 oh yes ni wari mubunge wa mbere wa UDA ni na ni thari athigire tukona muri tonga Ngacawajiriri tukira maundu megi horo wa micie na turori horo wa uria besha kana besha cia hutagia
wendo wa kihiko na njire hana atia. Thengio muno. Ni kiuria giakwa gikorwo kimoko mweshimiwa okia ngeithi icio ingi andu akiamba andu akiambu ni nyo mogotoma kwetokera 22488 na ni tuoria ciuria ifatie kuheo macokio cia nia aya ene kambuni ici iratindekererio ci install machine cia iria kuria Limuru. Kambuni ikaregwo rimwe na igacokio ria keri. Kambuni itangihota ri nginya gwikira gicungi gya gucunga kirimo kia iria ni arenda kuheo wira ucio milioni na kuratika kambuni yo iretwo pere ndona tondu reke ngwire ori tondi kwenda kuhitia ritwa ria mundu iretwo pere something ni nguthio ho page 22 gatheti-ini ya Daily Nation aretwo atiriri kambuni ucio Perazine Alps Joint Venture Perazine atindekereirio andu atocuru andu ari Limuru meke atia no ni thendi irethwo Njoroge ni mbire nda kuiywo milioni 130 nicio irethanwo nacio cia Kiambu na governor erumite kini arauga ici ti kuhutio keni ndikirie hau katurekirie hau nigetha riri tuikerie mucokererie na Kawanjiko neguo nigetha mukerie maundu megi uhoro wa uteti na utongoria thengio muno ni gugutuma umugeithie muno ungeithirie riri Kawanjiko umugeithie muno oguo tu wa mugeithia ni ekumenya ni atia ngeithi tu wa mugeithia ni ekumenya ni uri undu ngitiga ngeithi tu ni njiganu Njoroge Good, ni ndakinya Kiamba tikora hukuma Nairobi. In fact Kiamba eliganetia na Nairobi na tuna mheshimiwa Kawanjiko niguo andu a Kiamba mamwe tuna kathini wa studio UDA 001 ni mheshimiwa wa mbere guthurwo na kiama kia UDA na ndwari undu muhuthu kari karugendo ungekora na kiuria 2248 na namba ito ya SMS mheshimiwa Kawanjiko mwega rucine ndi mwega muno bwana kama wetangele niguo nyabe jokia ngatho muno ni ndo akuhe mweke uyu ni njui turi ingi muno no mwahe kanya ga guka nigetha twariririe maundu makuria gwitu Kiamba na Kiambu na ndimageithia andu a Kiamba haria hothe mari ni twendete mucio wa Inoro to ni tumuthikagiriria muno andu itu ni mamuthikagiriria muno ona ru ndona andu makindumira SMS makija ni tugweterere ni turakuona na koguo ni mucio mwega ni twendete na tuthie na mbere na kumuhoera Ngai ni tondu tigane inyuo andu ingi matingihota kumenya uria kurathie na mbere ni tondu mutuhea mweke na makiria muno mugatutara na mugatuma tumenye uria kurathie na mbere ngeithia andu a Kiamba haria hothe mari na ndi macokeria ngatho muno ni kuheka mweke nimera atiganio ndingire haha tiga maheire mweke ndigikinyete haha muthenya wa umuthi koguo ndi macurutagira ngofia na ndimere no ndirathi na mbere na kunyitirira wira wao na kumarutira wira haria hothe hahoteka twina programs nyingi twanjitie no wega ngwete na nyambe heane pore sana he handu harahire muci haria haya Mobatha na ndari ho Saturday mĩciĩ kenda ya mahasla zirahire hau yothe kenda no Ngai aratuteithia gutire mundu raumire o ndathiete kumatwarira uteithio kuria haria Karuri na ndimere poreni tondu mutino ndukire njamba aya thengio mheshimiwa nituka hari programs iria ubangiire andu a Kiamba abe wa mukira ngeithi cia Njoroge wa Githinji ajira no ngeithi tu ogo ngekugeithie na ni wega oguo thengio na riu tondu we niwe watumurire ngerima ya UDA ehiuri urona bururi wikire atatwaje na mabururi ndeka ta ithano tucoka riu tugitonye programs ciaku cia Kiamba na mundu gwitwa kiarie wanega arajira turari nake kuria gatundu ni mathiko ni ndakuonire nie ndikuga ria ndonire ground no he ore ground ikihana riu arenda ngoria atire mweshimi wa Kawanjiko ground muramiona atia ni cenjetie bururi wikaire atia munene reke njuge bururi ti muru na ruthiete uru tondu o undu ni uri challenges ciaguo neguo no tongoria no uri irungu na ni uri challenges na njuge so far ni tondu wa maundu maria makoretwo ho thirikari-ini
especially maria makoretwo magithie na mbere na tondu president ni aregire tuthie direction ya gukomba na kiuga it is very important ithuĩ twi sustain ta bururi koguo no nginya hakorwo hakiri na mvutano kidogo no nginya hakorwo kwi maundu maingi andu matara appreciate no gukiri na maundu maingi andu marakenera na president akoretwo akiuga tari ukorwo ni horo wa guteithia horo wa na kwina factors nyingi muno thiini wa thĩ it's not only in Kenya no kwina factors nyingi iratuma bururi kana muturire uthie na mbere na gukorwo wina goro tondu ko ni horo wa maguta tutire maitu ithe ni gukugura tugiraga kuma na nja kwa ikorwo he no ndura affect the siaja kana kuria maguta maumaga ona ithuĩ thĩna ũcio no rĩtũkinyĩra gwakinya ni horo wa dollar Kenya shillings versus the US dollar ugakora interest rates na niguo right president yariga the other day like today na maybe this is not in public domain ni ndwa different ya dollar tondu mathire maitu maria mothe twina mathire ma dollar tutire na mathire ma Kenya shillings ni ndwa gucenjia kuma 110 to almost 158 shillings exchange rate thire witorongererekeire na kindu billion 145 tithire tuete tigukomba turakombi no ni ndwa fluctuations ya foreign exchange already turagia na thire ungi tutarari naguo almost 150 washiaro ni ndwa dollar na nukio president ya insist muno for the country to move on na ndu maigaga hihi Kenya na they were the three tigers Asian tigers we were at par 1970 but majority ukoraga ati tutirenda kuruma the bullet ni tondu nigetha twike uria the Asian tigers mekire na nikio rona president yake insist muno uhoro wa savings itu ithue enyewe nigetha ikrohe handu tungikomba tukombe kama wakangethe in Kenya shillings nigetha tukamuriha or in Kenya shillings but the moment we go outside the country ni tuginya tondu tugucemani na forces nyingi itare it unprecedented na mafururi macio mwecimu guthia kugweta ni Singapore na South Korea maria twari haha kuhana tutuga we what power with them no mebere itukure no ngirora na president yaretete prime minister wa Singapore tondu raiga atiriri we must also know niki mekire nigetha umakinye haria mari today na tugiera ko accept that fact even as a country tutigakinya hau tuko tugio moishenere muritu muturani urituhire but as you held mekire no ngirora wega ginya savings yao mametuire mando tari thiini wa watho no mugika campaign mweshimwa ndarikana na video kali nayo thaici iri mwagitwiraga te thirikari ria yari kuhindi ya uhuru wa Kenyatta yongagira maguta muthenya ino yanyure mugitwira maicha moingirwa guo bible mukeiga thi maicha makorwo memega maundu maya mekuo mari kuo hindi yo niki basi mwakihũthĩrire jere yo kwetha kura andu muguke mutwirite mutikona kata mohenirie andu ureto ugire ri to speak the reality ureto ugire ithe to ugire tukaba kweheri horo wa subsidies tondu subsidies ni cia tuma still again muturire witu thie na mbere tondu ko enia tohenagia raia tukamwira muguta ni toikurukia twacoka tugekira subsidies ya 20 billion no hatire handu 20 billion iriuma igotini uriria wikaga atia turariha riu kiria twikite ri ni gutwika truth for people thina witu munene ni kwaria ma pero twaria ma ni ho turagia na thina na riu no tureciria atiriri reke twaria ma handu hakwendia raia ri handu hakwendia raia ri tuko tukimera ma handu hatumuhendie tumwire ni twina maguta meku maigana ria 20 kana igana ria 50 no ni twacoka ndua bia cia thirikari igotiriria kama warihire twathi twariha ene maguta nigetha bei ya maguta ikiatea kuo ni gukunengera na guoko guku ngagutunya na guku kungi it does not make sense kaba umenye thogora wa maguta urauma mbeca cigana nigetha yo githi gwikira ngari yaku ugika mathabu maku muthiro mwisho wa mweri na menya nguhe mbeca cigana maguta kana nguhota guthie na ngari hinda rigana atia ni thina ti witu ithu wenyewe no withinie wa thi othe ureto ugaga hindi tugika campaign niguo he maundu tuigire ni tukeheria maundu maria matari sustainable maundu ma subsidies nituiga macio matingi tuteithia no twikire subsidies thini wa production ati tungikohe subsidies okorwo ni ya tarua okorwo ni president ira heanite ya fertilizer ati ona ina mugunda wa ikemwe ni kuhota kugia na mo produce tungikohe subsidies tuguteithie o produce more rather than gukorwo turahuthira subsidies ya consumption koguo ithu ni tuigaga maundu tukahota kudirana namo regi probably hindi at that particular time tuigaga maguta marahaica ni ndu wa a few you know na no isia sura ikoragwo ihana
You take advantage of your opponents on other issue, that's what they are doing. You go show them you take advantage of the other side. Kuna hope, kuna mwihoko wa rora weta mutongoria witu ni urona uturo uyu toguthi uguo uhutha kana ni hindi ukurito makiria mucimiwa mwihoko ria ndinaguo ni umwe and I know and I'm certain that president dakirite uguo. There are so many things he's doing to make sure that he stabilized the economy kana bururi. But number 2, no muture no age gucoka haria turagura muguta 110. But maybe probably our economic ni kuhota ku vibrate kana ni kuhota kurehe economic issues maundu ma economy meguteithio gie na mbeca cia ku sustain muturire waku at that particular time. Nigetha taguo ngirora hindi ya Kibakiri ona mutu ndoimaga moine kinyetie mundu ikinya ndwakinyete ciringi 100. But when Kibaki came into power ni hotire kwa batiriria muno middle class. So that's that ona mutu wa igana ri atwendire people could afford. You know? So the same case we are also hoping with the president. Ni kurehe maundu maingi ma kurehe besha. At such that ona kana mutu no are mato no kureme ni undu wa different reasons. Mutu ati ugaikuruka ukinya ciringi 100. To one hena bei ya maguta which we are not controlling. Number 2 bei ya thitima which we are not controlling. Bebe no ikigie na raithi tondu ni turage produce more. No hena other factors igigiria producer akinye mutu 100. No he maundu president ya gika at value iria wina we ha mutu kana besha irio heagwo ikoheagwo minimum wages ne ciringi 10,000 probably ni do economy kugia ni kwagia na cash flow rate. Maybe wababatirio your salary ukinya maybe 120, maybe around 20,000 or 25,000. So by that you are also able to meet the cost. Kwa maundu tura hope na turetikia ekirite to niona akiari horo wa EPZ akiari horo wa creations ya mawira maundu maria arona ona tugiremo ni kuikurukia cost of living. We also need to create employment. Adwa megwikira muhuko. Good. Na dumone mawira nigetha mahote guikara muturire ucio. Ndenda kurikia mabururi nigetha tuthima gwaku kiamba. Yes. Hindira president arari na guku kundu gwitwo Western na Nyanza. Yes. Turacokira turaigua ni gwakanjwo mabilioni ma mbeca kuri arimi a cukari. Yes. No iria cirekirio murimi wa kahua anga ni bilioni 3. Turacoka turaigua murimi wa mbembe ni akugurwa mbembe ciake ni thirikari. Kahua gakwanyu mucimo kawaji kuri. Mboga cia gwitu karati cia gwitu na nyanya cia gwitu iroragwo no ucio. Tondu aya ni marahererio mabilioni no ithuĩ hatire kindu twa ungiwa kireherio kina kuria kire. Gwiciria president ambite akaheana bilioni 3 cia kahua na ni arongereire another cabinet ni rahitukia another 4 billion cia coffees. No ngirora president uri arari uhoro wa coffee farmers tondu uhoro wa shukari factories icio ciothe ni cartels ili koretwo na thirikari tibesha roire bilioni kana mwere 17 aranengera andu a mashukari actually ni mathire mamwe aramehereirie as farmers nigetha mahote kwa jeruko privatize uhoro wa kambuni icio cia shukari Nzoia, Mumia Sugars and all those companies. No arathondeka kaundu kare kangituma mehererio nigetha mahote gukorwo magiproduce uria mangihota. No na ithuiri tatu president akirite oguo tondu already urarora kurigana needs citu ugiakinya ni mekwerio thiri wa 117 amo maraiga 117 billion agimagaiga ni 10 billion. So he allowed the auditors audit issues the cia shukari na mamutiburira report mamwire this is what we are supposed to do na nigetha kambuni iri eguthi kuoya wira ucio wa guthondeka kana wa ku manufacture shukari ri already matigakorwo mena burden nene ya kuma kwiraia nigetha mahote ruku kambuni icio hote gutindika wira in one or the other taru ithu thiri ura withu twenaguo wakaho thina witu nuko we are very hard working people na ithu ni tuhota kurora undu umwe tukauma haha tukarora mwena uria gikuyu niguo tuhana ni tuguthia na biashara eno tuona ni irarema tugathire engi no ngirora kuringana na the need iri irariho bilioni 4 cia kuriha farmers kana cia kumunengera farmers na ni araigire ni mekuongerera mbeca nigetha makushon farmer atwara kahua gake akaba oko ni arenda kurihwa kariho ni thirikari ataka kendie mukohoro anengere brokers nigetha kiria aranyita we mwene kiote ukunyita kindu substantive. Koguo it's a reform
it's a long process. Nego. Na digweshiria ni do araming at all, and the president has the goodwill. Okay. The deputy president. Nego. You have the mandate, deal with the cartels, na nigetha tutigirire ati murimi ni ahota kunyita kindu kia. There you UDA 001 Mheshimiwa Kawaji kokuma kuria Kiamba. Ni monete share ya nyure yagirire no itaigure ne ya shareholding. Thirikari no ne ya shareholders. Dikana ni monete 47 yanyu kana Going to Dagora Kabau, the Doramunena Twinagu, of which is the reality. That had to be the president, even in any government. There must be a reason why people work or fight for a government. There must be. I call Kurashito to count for anything. That doesn't make sense. Turika Yora Toko at the Tabaruya, Turashikaja Kajana Nudu, Igeri that to Tuakate. But as we speak, and the 47% that the President William Ruto. And this time around, we want to push it further. Ege Kenya na 60-70. Nitodo amatuda Maria President ya tuhete. And we were telling him the other day, the Deputy President, Tumusho keria gado munotone ato dikagireria. And he said, Kura shitone iho. They must count for anything. Kura shi ando Rift Valley. It must count for anything. Onakana fururi ono wito idu othe, o Kenya ne wito idu othe. At the end of the day, no ginya hakorwa atiriri. Why did we vote for William Ruto? Ogwo wewe washukuru ile retekania na uhoro wa shareholding. Absolutely. Onawezi yazo muthenya wo muthe. Unaona na gwa Kiamba. Andore maathurire kana atweka kada campaign. Ni andore makwa maria mbere ko benefit. No gutu oyo PA, gutu oyo mafsidi money. It happens. Ati hado William mwahetetie. No wakinya ni uhoro wa kugaya national cake. Wakinya ni uhoro wa production, ni uhoro wa mauduri. Ona omena right ya president yetu ikano wa Kenya ngi. Na nikio tangede maudu mariko. Maudu mashio. No wakinya ni gutwara infrastructure na maudu maria mangini atware. No nayo Biblia ni wega atiriri. Ati mweke andu awetikio mwekage andu othe wega. No makiria muno andu aria muri awetikio ke. No ginya hari gia ka extra ka wetikio makiria. Aya thengio Mheshimiwa Kawaji kono wacokia kiuria gikuragio ni mwarimu Eston kuma Mwea kwa Boga ekoda kumenya kana Mheshimiwa Kawaji kuma Kiamba ni ara support uhoro wa shareholders na ni wakigwa no wacokerio kiu wega muno mundu gwitwo mwarimu Eston kuma Mwea kwa Boga dereti njega muno ndirerwo ni andu matiganite maratwirorera Morgan akoragwo stare arenda turikie na cia gipururi tuthie mucie arenda kumenya uhoro wa ithurano cia regure igwe kwa cia UDA when we UDA 001 na dio no ramurira te heite imwe go scrapwo ithurano cio iroka cia kiama kia UDA akoria is it a way of scaling down the Kikuyu community from being major shareholder thini wa UDA party mucokerie kiu tuthie Kiamba. I think that is unfair. Kugate ithurano cio Jira Morgan, it's not like that. Utire ndio kugate ni gukatel ndio tugura agu ya muno tugena kaundu karathi na mbere andu ambere gutengera kuga hey tutiratwara ura kwagirire no ni kuri kindu gitagwo sibling rivalry ona kwanyu mucie kama darude ona andu makiuga Kenya kwanza ari kwina bara aga deputy president yagaki those issue no deto cia mu because at the end of the day ni kuri kindu gitagwo ona gwitu mucie tutikora twendanite ungihutio mwe witu niguo ngimenya bari ya wanjuku ni kuga atia no gutiaga atiriri nditu mukuru hindia mukuru ari ho ni twathia guthita uyu niki ekirio akaigo gutiaga kaundu ka muthemba uriku no ilil sense ri gutire na crack ati akuga atiriri riu ri cia twitane mirura kana uria kuhana no ithurano ciothe irekika guothe the whole republic kugutire na atiga section atiga katugwikithia ithurano ihano twathie kuria kungitwikithia ici ihano gutire kindu take kogwa icon uniform ni githurano gia kuma polling center kiraima polling center kia batete ginya national na nikio turerire a secretary general ona no magathurwa marara Sisiri Barira who is our chair ready wa kia magitu kia UDA tokuma nathi turari horo wa bottom up to batete na iguru acio rithe nio magathu kogwa Morgan ye fange ajie polling center abatete naki na igoro no ngirora ri andu ta Mheshimiwa Musalia Mudavadi Mheshimiwa Moses Wetangula Mheshimiwa Amason Kingi Mheshimiwa Fred Mutua mokire na ciama ciao inywe moigeria na kiama kiriko thini wa kabuni eno ya shareholding besidia ithu ni gwitikia twetikiria muno na tiuru because we believed in our party leader and we still believe in our party leader but there is that conversation that is building up ya kwenda gwitikaniria ati inyu ni twetikirire muke na ANC
nitwetigirire muke na Ford Kenya nitwetigirire muke na PA na iria ingi no riu no nginya twirane ma aigone mugabatara kura citu 2027 either tuingire kiondo kimwe kana ogakuni ya ori igi separate thi thondeke no ithu tukigwa tu okay twina kiama gitu kia UDA no that conversation is generate ni rathio kahora ikigia urugari okay na kuwera na atiriri riu to join forces tuthondeke kiama kimwe national ta ODM and we really appreciate in terms of political parties ODM ni hotete ku maintain that structure kuma 207 matri message ya kiama so even now ona tugithie kiama kia Jubilee the president then deputy president now the president was insisting hena fata wa kugia kiama kimwe national nigetha ikoroni kama waka ngethe batana rada ya kiama gutiri kindu kingimugiria tuike kiria ngenda gutuika as long as yathiete akurite na kiama kiu good thank you muno I like your show ni mundu atuma message arauga ni turahota kwaraniria wega mushimiwa ukorio no kahota gucokia asante tuthie Kiamba Kiambu ni kundu de interest na otisia kurugama programs iria wena cio ni kwenda kuhutia cigana ona uri urekira andu aitwo a Kiamba nyabe jokie gatho na ndo witu Kiamba ni moy na nituracokeria thirikari ino gatho na tukiwa ni shareholders tondu gwiciria ndithe ona ndi shareholder wa thirikari ino ndateithirie ku build na we really appreciate whatever the president and the deputy president makoretwo magika ni twa makaire uhoro wa mafarafara magwitu na president yakoretwo gistu support muno especially ni jaria hakwa tondu irago yathura mumianiriri fara ya kuria gwitu gacie president ni atuteithirie muno ni rarikire andu agacie no makwire ndirari ku ngoretwo ngithiururuka fara yo ru gutire hindi tuge na ndarithia andu agacie kuria kihara tutiega campaign rege na fara yo mambo iko sawa tutira ni twarikia I can guarantee ugo ni twikite twina fara ingi iraji cianjitio na mushaine kuria mucatha already araji ya mucatha athiete mukaiafa acoke handu hetagwo duota athie gathanga aumire anyita na fara ile ari murundire yumirire hari arwaka already mushaine fara agithondeka fara icio cia ku thini lami athondeka rami kuma Mobatha kwa Batahashifu kwa Bahata DCC ile kirorami kuma hari akanitha-ine wa hau wa kuma Dederu na re moe ni maronire tugishoka tukirika peta again kuma Dederu all the way ginya Banana icoke abate nyite raini ibiginya Kiambu Ken Hame on site nitukoretwo fara ne rari carpet and they can tell you for sure kanitha wa Emmanuel gafara kau kembirite gakanjitana na hari handu twitaga Ajiko ona honera hare kirora mushaina uma mwena uyu aroka mwena ucio kugo twina to project tuingi president ya tuteithitie na fara icio ni irathie na mbere na tumucokerie ngatho na kana gutire na mbeca ndamurira nini athikagiriria na kanjigua no irigirathi na kogo ne njiraga re tidakira PS na CS tafadhali fara cia Kawajiko itiga kwame because you also know ni awaga andu a Kiamba to ni matuteithie ni matumire tunyite hari aho riria twahotanire Kiamba thirikari UDA kigia na momentum ko ni twagire na gutufa kidogo ni tungiari na wira muringi ngai no ari njira nyingi oho turamukaira tondu anake itu na iretu itu matiri na marikia form 4 aria mari mone guthie university and we have a big number aria matahota guthie university tukimwira ni turenda TVET na idea direction no ani promise it no rutiari na power thaici president hadu hetagwo Wagunyu ni ratuheire TVET ya shilingi milioni 70 iria tugwaka maybe in the next 1 month igukuru igikirwo gatheti-ini nigetha tuthondeke thukuru nene ya vocational training tondu mawira maingi aria andu itu mangihota kuruta ni mawira ma moko mundu ni guthoma uhoro wa plumbing uhoro wa thitima uhoro wa gwaka uhoro wa carpentry mundu ucio na akirigagirira rucio ni rukagira one handu hakwa njiri tondu gugwitu maundu maria manene ni miako ungiona kahwa tutire kahwa tatigire mundu etagwo Pelican na macani nio me haria hetagwo Brockboard nio moe na bare ya kwa Njenga Karume na bare ya Bio Nation nio me na macani but the majority shareholders a Kiamba ni gafroti koguo anake no nginya tugie na handu tukumatwara immediately after school tondu amo mane mone guthie university no nginya tumethere kothi cia kuru koguo president ni aratuheire milioni 70 just niguo twanjiririe anake cio marute mawira ma moko nigetha miako iria turaka gwitu ri tukaga kugira andu nanja anakito makahota kuthia makronio marauta wira ucio mundu ona ngiri imwe yake mutureta uragithi na mbere no urathi na mbere kumanina gondike negokia ugu hena TVET mugwaka wa Gunyo TVET turaga ka wa Gunyo haria mwena wa Dederu twina KMTC again turaka haria Karuri thibitari already and actually advert ndirekirirwo ya shilingi milioni 200 president yaratuheire nigetha na ithuĩ again
maundu ma wira ma thibitari oko ni clerical works nursing mawira macio mothe airetu itu na anake itu ona maharikia form 4 makaingira hau guthomera wagweta karoli thibitari ndari kana niho twatwaragwo twiciana guthecwo cindano na gukundio ndawa absolutely ukumyaka thiini wa thibitari kana miaka hau he mugunda munene muno wa thirikari ugayanitwo ni hari mugunda wa DCC ni hari thibitari ni hari KMTC na ni hari na igoti koguo ithuĩ twina kamuka portion ka mugunda ucio haria tugwaka KMTC good tukumyaka hau already president ni atuhire 200 million na koguo advantage kire already koguo ni tura make sure ni turaciria in the next maybe 3 or so weeks ni ukureke ajirira nigetha ru yako into a standard yako thukuru nene igi accommodate ciana makiria cia ngiri 3 iri guthomera ki iguthomera kundu na ni anake itu na ire tu meguthomera ku number 2 student acio moka tunyumba tuitu turia twina tuo ku nitwagia bei makoma tunyumba-ini turiku koguo ri mundu rewendagia nyanya mundu rewendagia tunyeni mundu rewena kanyumba gake karumu within the KMTC economy ya kairia kau niyo kokera ona TVET itu yakwa Wangunyu andu aria marendagiria ciana icio irio na ithui andu aria mari hostaga ciana icio kungigia na ciana ikuma na nja ya Kiamba mari komaga gwitu Kiamba koguo tunyumba tuitu turia ni tu economy itu tutire na maundu forte nitwahota kugia na bei ego ni muona mbeca nitwahota kuona ciringi koguo ucio ni wira uria turuta mawira mabara mangi tunini twa maram turutite macio ndigutinda ngianirira twina CDF haria turutite wira mothe mathukuru maitu kama umakoretwo memoru for a very long time na koguo nikio tukoretwo tukiruta wira makiria muno wa ku renovate nigetha at least mahote ku host ciana citu environment njega turathi wakora kirathi kina ciana 50 60 70 irathi ni nini no na nini bado ihana kiugo kia ng'ombe but so far so good nitunganganite the first time ire ndirariho niturinite makiria ma mathukuru 20 tukama renovate tukamekira tiles tukamathondeka ciana citu ihotaye guthomera thukuru njega kuria Waguthu wathie kuria gugwitwo Gacii wathie Karuri we have done that no nitwanjitie model wege ya guthondeka modern schools haria turajia gwaka irathi citu cia tutire migunda gwitu Kiamba action migunda ni minini muno koguo we are utilizing tukiuga ikone tugwaka kirathi aciari kana arimu marehe request ya irathi turaka irathi cia thi twabatite na iguru twaka irathi 5 which we have done twajetie kawaida turekire kuria gugwitwo Kibathi primary school turaka irathi 5 tugekira muthingi mwega tukabata ngorofa ta 5 na 3 na iguru nigetha ikorwo na irathi classroom ta 16 kana 15 nigetha ruici irathi tunini tugatharia finally tucuje gwaka thukuru modern nigetha tutigerie ciana kiharo gia guthaka na population itu tono irongerereka ri we must start planning wira ucio ngituraruta ni ku Moya koguo ni turaka irathi thukuru ta icio na kuria gugwitwo apa Kihara primary school ona kuno tufagite na Ndendero primary koguo ni turajia tubesha turia tukuheo tunini twajie ko modernize our public primary schools na twike renovations ko ne twikirite number 3 twina horo wa sports na nicio turajiririe anake na ireto itu wiki ino turajia turiga me register to twina besha ciao cia sports tono ginya tugie no wa kuma keep active tugie na tournament turiga tukugia na tournament one this week kuma between this week and December kureme ko magithakira puru andu apuru mathake puru andu adati mathake dati atumia volleyball mahaure volleyball football mathake football so keto sheba ni ithuothe na cash awards nigetha tuhote ku make sure nitwajia gukuria talent na turaigire this time round to guthaka tu we are going to train coaches we are going to train managers tugetandwa FKF mokema ma train na mokeba train coaches ma train malefari maitu nigetha twajie ku grow talent cia tumwana even under 15 this time round twina Kiamba nigetha twajie gukuria talent na kuma hau nitukugia na one team ya Kiamba Stars ile tugo pick from all these stars aria meko magithaka tukoya mundu wa Wangunyu wa Ndendero mundu wa Gacii ko ni arathaka wega tukoya kirua cimba korwo ni andu ni patron wao maigire rigini cia either county na regional na national majeru guthaka mufira nigetha mufira ukorwo vibrant good some of the things that you are doing in Kenya. Asante mheshimiwa Gocira twambe twikirie wona twacokereria ni guthi na mbere na kurora ciuria iria inge ciroka na nigwenda unoti handu haria rwaka hena mathina meri one rwaka hena thina wa drugs number 2 thoko ona no wiguetha koja nona matha mahwa-ini
tondu maraga indo miena yeri ya bara atirorie ngihitia tere ya na guku Shashang'wani imete haria rugongo no igerengero nene muno kana na ngari ona nini ingitemburikie koguo ni ndirerwo nguri uhoro wa rwakari muramiciria atia tondu nao ni gikurite muno twambe twikirie mheshimiwa twacokereria tuguthi na mbere na ndereti muroreri studio twina mheshimiwa Kawajiko wa guthurwo kuria Kiamba UDA 001. Good, thank you muno mwiroreri haria hothe uri studio tuna mheshimiwa Kawajiko mubuge wa Kiamba no ritwa riake ni John Njuguna no moigaga no Kawajiko na UDA no Kawajiko adigema tu John Njuguna no Kawajiko abuge neguo moe Kawajiko koguo niro ritwa riria riwikaina na riu thaici ndi hakui kurigira gibande-ini ndathire ritwike riu ritwa riake ritwa official ndathire banana githie kawaida githie mucatha ko andu ingi aitu ni ko andu aingi muno itu ngirwo guku ri guku no Kawajiko niko karare turenda Kawajiko na ni wega ni karire asante tucokeria ngai ngava neguo riu tatu tutana thikumuka ni hau mohoro wa rwaka maundu meri actually maundu matatu ingenda ku mention tikora kwa bakonira muno tondu tu ina plan no wega andu itu makimenya that we are doing something tondu moria kiuria kia dawa ona no igure deputy president yokete gwitu kuria banana he really insisted tukoretwo na foreigners aingi muno and I want to thank our police service tondu makoretwo makingangana na those foreigners kwe madipotheto as we speak makarumorwa akarushini tondu moikaine la medagia dawa matigutwarwo magathi matwaritwo kwa mathiete Nigeria no ne magethaga I don't know how they normally come back again koguo thina ucio ru rauma gwitu rathi ruisabu aria mamenya ne gwathi ugwara matananyitwo ri marathamira mwena wake wa ruisabu no ne makoretwo makingangana muno and the county commander has been insisting wona na kahena namba yake public uginyita kaundu mutumire message na hingo ciothe alaia ya mutumira kaundu he has been acting on it nikoguo ne turera andu arwaka matuhe that information no tukoro hihi tutire privy to that information no ne june marangengana muno no horo wa dawa no horo wa njohi cia ibango tondu ucio niguo thina uria munene muno ukuite mborita kuria gwitu uhoro wa thoko actually we are talking with the president relocate Kiambu na ndiramwira among thoko iria heanite to president araheanire thoko 20 Kiambu county ya mbere ni Ndenderu ya keri ni Karuri ya gatatu ni Mucatha ya kana kawaida cia 50 million per market no Rwakari it's a special area ngoderia president tondu kuratu ikatutire na mugunda wa raia wa gwaka thoko no haratu ikahe mugunda wiho onoko ti munene wa grabetu so we are working across na Kenya Urban adwa Ministry of Housing na county government nigetha mugunda ucio ugrabetwo munini wi Rwaka tuhote kuhuthira gwaka thoko Rwaka nigetha andu atumeherie fara tondu soon bypass ni raji hau and actually it is true concern you ne serious tondu docio no ginya matuike dispersed totwaja gwaka bypass ire rauma rau hau interchange rathondekwo kuma hau ya guthie all the way ginya Ruiru nigetha ikorwo iduo wauma wagerera wathiururuka southern na western ciothe ni duo koguo hari hatigarite ga small section ni Rwaka ginya Ruiru na ni je president thaici athie China some of the money arahoya ni cia gwaka fareo number 2 ni turai na andu akura na engineers na maroka Rwaka makigeria kurora ati Rwaka town yothe ni daka it's a very serious town the population is so high no guothe ni daka koguo he fara iria tura designire cia Rwaka shiko ikirwo rami ni kura maybe very soon nimekuwa na adverts na engineer maroka mareka estimates farashi tu ati no ugerere haria Rosary ni uthirukite na ku thutha utekugera Rwaka town umere mwana wa Ndenderu so it's one of the link roads iria kura iroka gutu assist na gututeithia na nijue that plan is there koguo ni turageria na ona mwena wa andu aya mogo ndimere tutiurirwo niyo muno wahituka haria ruwi haria bridge ni mwena ucio wa ya mogo ona we plan ni ya gutigirira ona ne twamekire rami nigetha yumirire mwana wa banana koguo twina tu link road turathondeka within Rwaka Ndenderu Ken Hairari ho nayo especially the market itanako nigetha tweherie daka
thini wa Ndenderu town na andu a Ndenderu ni moe turari hau na engineer tuthondeke twikirera mikuma hari ya Ndenderu Catholic yuke nyite moya primary ingikirira Western bypass na thoko yothe ri tondu iyo acio mena mugunda wa thoko ri president ni araka thoko twina mucemanio Wednesday na minister wa na CS wa migunda na maundu ma thoko nigetha maundu maria president atwirire tutire ni meka atia ni mahinga ni makinyanira nigetha andu akwitu kiamba ma benefit na maundu macio ma thoko fara ya Kagongo ona president ni atwirire ndirero ndirikanie andu no tukirana fara kiria engineer akiuga contract kwamba kurikia contracts ile ciothe cie thindi wa papers no fara ya Kagongo ni era ni president na akiuga 4 kilometers kuma haria rui yumirire othe we ginya Karura mwena uria wa Karura ni guthondeka ko njira andu akagongo makoro me patient onayo ni tuguthondeka iyo no ginya tuke turikiririe koguo wa muico ni wa mai tondu ni andu monete twikirirwo advert ya 7 billion ya gwaka kindu tureka Rwaka dam igukora between Rwaka na Banana so we are still talking na technical people nigetha tuonekana whether it is a viable idea or what will happen Rwaka na Banana Rwaka na guku thutha Rwaka na thutha ni ndona ruiru ruiru ria Rwaka na mwena wa Mucatha na thutha koguo hau gatahe gibe mugunda wi hau wa mai wa the water handu harahaga mai guko ni hena ruwi hau koguo hau no turageria gwicurania kana ni undu viable kana ti viable na no amenya rugongo ungithie na mukuru ucio guthio haria rugongo ni ho kaburi kare ka Banana karia ni koreire mwena uyu thutha tondu ngithie haria ri handu tha Njoro he haria ru Njoro haria kiria kiu githire kimungu kiu githireire then mai makanjie kugerera hau no kaburi ke mwena kero ke jahanini koguo ni maundu mari andu technical mararora nigetha tuonekana tondu turahetwo 7 billion ni thirikari cia gwaka damu yo so that to agree kana ni possible kana guguthia atia koguo no njiri andu agwitu tondu ithu tutire na mai ndera president runi ungijakira fara uhe thoko uthondekere housing iria uraheana no ko tutire na migunda na uhe mai ni mathina maitu maingi ni twahota kunina tutire na kahua uthi kundu turimaga ona mundu arima no arimire gaburoti ni ga 10 by 10 no ndamenya ni tukoretwo tugitindika maundu macio muno so within maybe the next 1 year tuko tukiona very serious progress igithina Sera kuma Ndenderu arajira congratulations ka Wanjiko hawira ni arona ni uraruta wira mwega asante Sela igori muhecire basari muheanaga ri tondu ni ndona horo wa basari ha basari ri shitu tukoretwo tukiheana actually towards the second term kuma tutuhea basari mwe rimwe kwa mwaka it's once per year tondu budget ito yuka once per year koguo tuheagwo basari once per year taru ito twaheanite andu macoka second term magicoka thukuru second term tuguo twaheanire basari it was about that 5 million which is not okay tondu the demands that we have area twina yara ya itu ri ni iguru muno kono thio gakora ati ona ni rane mone kuheana tondu andu ni ingi aria marabatara uteithio and there is that conversation going on in the National Assembly na turageria kuga we separate basari na infrastructure nigetha tuheagwo mbeca cia basari equal depending na andu aria winao individually to turaragia kiuria kuria ati taru athi ukorwo na guku Garissa wakora population ni aore ni andu 25 30 it's not bad no tukera na tuthondeke department ya basari ni goithia andu form constituency tukarehe national na kiria national government kuria kwa NGCDF ikaikorize mbeca cia basari nigetha iko mwana wa Garissa araheo 5,000 ona wakia baheo cigana 5 aiko mundu araheo 10,000 wa kana 1,100 wa Lamu ona wakia baheo 1,000 no ne tuthia tukaheneka tukaheo mbeca imwe yes but at least ni marageria gucenjia structure marekira capping ya 135 million per constituency but all the other funds iraheano kuringana how many wards you have so it is a conversation na president yara insist muno we must have this conversation one man one vote 1 shillings because at the end of the day ni affect ithuwe taru ni ndina ndogirigana ria twendi neguo aria maikagia kura wathi constituency igire capping ya ore ni 30 40 so tukaje kurania ikoni ndina igana ria twendi na ndirahe the same basari the same amount allocations na population yako ni rona ni manera afatarari then we must also tell ourselves the truth
We must be honest na tuiguithanie ati mbeca especially bursary infrastructure no tuthie kahoro uri Ngai gututeithia no kindu kiretwo bursary kiri uranengera mundu agathome to equalize ithuothe na igekirwo mutandao-ini nigetha kama we nyumba akona mwana wa Garissa aheirwo mbia cigana na akona mwana wa kawaida aheirwo mbeca cigana. Maundu macio timo mari thini wa BBI Mweshimo Kawajiko. I agree. Elia mwahurire take. He maundu toiguithaniirie. He maundu toiguithaniirie. BBI on a president ne igaga muno. BBI na maundu 70% of whatever was in BBI was very good. Ni maundu mamikaga a lot of sense. No hena element ya that ile giathukirie makiria. Nita we na waru ikonia igima uhacoka gatiga waru imwe thuku ithukagia ciothe na twageria kuga kaitwa baturuta waru eno imwe nigetha ikonia riri tuhote kuritwara ri hamwe makarega koguo ithu nikio tuigire atiriri then I could gihotekeka guthondeka 30% which is very critical gukira even the 70% kama twambe tweterere then the national dialogue no irathie na mbere and maybe ruru rithie rukinyirire kindu rugi probability ira ni atiriri an honest conversation we do an audit to our constitution nigetha tuhote kwirana atiriri what we need to change nego thengio ona gutuka ndona uyu tari wira wa governor no hino gitwire kana ni wiguite horo wa sewer line roaka banana mushadha dero koguothe wira ucio twikitwo ni athi water na athi ni national government ti county ti county asa be contractor wa heitwo wira wa guthondeka sewer ni athondekete kundu gugwitwo banana haria mushadha ni athondekete roaka na there is a plan ya guthondeka ru mwena wa gaci tone matigiri thutha nigetha yuke nyitane na siwe ria ikuria ruiru ikuria nyari koguo wira ucio ni urutikite mbeca icio ni iheanitwo and we are also pushing nigetha contractor ni igite ona heyo wira wa guthondeka siwa he maundu maigana ona egubanga especially uhoro wa cioro hau rwaka kana mushadha ni gututhondekera kioro common handu andu mangihuthagira mundu barabara hena kioro gia thirikari ithu twakari tuhandiragira over county taru thoko irako ni mundu gwitwo William Ruto na ithondeka ciothe egucoka handire over county no mugunda ni wa county gutiri mugunda wa county county kona mugunda no ogire na mugunda no andu akiamba no hari weto custodian ni county ni tigodera mugunda no wa county no andu akiamba custodian ni no githe ti governor custodian ni governor na tutirarega mugunda no wao no tukaigatire tutingigiria andu akiamba mateithike ati tondu hena complex a complex situation kana ngucanio ya no gwaka no gwika those are the things that we don't care ithu kira tungienda na kana maiguithanie ri ni president William ne atuhira $150 cia thoko nike twakire andu thoko wona twakari uri ukuingira thoko ri governor ri we chukua ngangana nae riu hende yo ri no okuga contract no mbeca iraheanwo na national government niguo koguo okoro hena procurement igwikwo tondu bia ti cia governor na billion cia 15 almost 17 billion wene atwire atire cia kiareka atia nacio ici aheo ni thirikari ya national koguo nio mego procure tondu mbeca ni ciake ni ciao na no mari auditwo ni auditor general na monani atiriri ithui ai holder na ni ithui tukari ha contractor no mugunda ni wa county sarende mugunda contractor kiake maiguithanirie design nigetha ikorwo hena kaundu mekwira na haha na haria maiguithanirie design then the national government yake ugu hatiri handu MP agukira na thoko hatiri handu wira wa MP undu wothe wa national government wa mubunge wira wothe wa national government belongs to the MP niwe uroraga nikio gwakinya ni horo wa NGCDF national government constitutional development fund ni mubunge wakinya ikoro he siwera ko ni national government ni mubunge wakinya he thoko iriako no igwako ni national okoti county iraka iria ko ni national the member of parliament is involved to the end of the day no uroraga maundu ma national government ona ningithi kuhoya tondu ndirahoera andu arwa kathoko ndiramahoera kwi governor ndathi kumahoera kwi president agituhe mbeca twahota gwaka haya good koguo he maundu mari kinya hau tugucanie na tikugucania ni ithui ni wira urutike tungihota gwakira andu adederu thoko na mucatha thoko na karuri ri that's all governor uri gwenda gwikira thiini ri have no business tondu cio niguo wira wake no aiko no oraka then the member of county assembly no rugamagirira project ciothe cia county thiini wa ward level ikiamba ni mwekiria andu wifi mwatwirite okuhand uri rugamaga
ugakora wifi absolutely thokori taru twina that plan twina nituraka kindu gitagwo ICT hub nituraka kuria gugwitwo he proposal tuheanite hena nyamu ya huthikaga ya rehabilitation haria Wagunyu na nituraka mushathe niyo turenda ku renovate nituraka haria hegwitwo Mushatha Youth Technical tuthondeke kindu tureta ICT hub tucoke tuikwipirwo ni Ministry of ICT ekire computers na ithu tuthondeke infrastructure cia IT na ndui nigetha anake itu again mawira maratuika maajira maria marirutikago ati we nyumba ni urahota kuruta wira ucio online aria matari nako moke mathomithio uria wahota kugia na laptop ga keri akehera tukarehia ngi tugathomithia no aiko nduri na laptop ga kuoko karuta wira ucio handu hariku so that one we are doing already turare na Owaro ni arokete ginya National Assembly na rato explain what we need to do and what he needs to do kogo in our budget this financial year ni turathondekire ICT hub ile tuko tukirutira mawira macio waleke tume Kiamba hanini turore riu Kiambu giothe absolutely warora county no ya Kiambu irabatara ki uramiona atia Mheshimiwa Kawajiko gwicire Kiambu tijuru but we have a problem I know I got to admit even the governor himself knows we have raised a serious concerns gwicire ni ndire uria wa mwisho rari wa kwira wa matagire ke twitikire governor arute wira tumuhe mwaka tuone what he can do. It is becoming a concern to all of us as leaders na gutigituika kama 86 members of county assembly 12 members of national assembly the senator at no mutirahotana no ginya korwe na gathina and the problem you are talking about ni horo tondu Kiambu ni itu ithuothe taru muthe ndacagurwo ni andu a Kiamba baraya tidiri ko igioterwo I must listen to the leaders dina MCA I must listen to them dina opinion readers within the Kiamba constitution I must listen to them maundu maria taru turorete kuruz 1.6 billion cha World Bank reason being mugurutire ba wira ni urehire thina. You know the moment the governor was elected avadi kokora kia point CC adu akomuteithia wira CEO adu akomuteithia wira ma director adu akomuteithia wira but it is a serious concern tondu matire ma koromea thuru ginya thaici World Bank mudu gwetwo higara mwandikira marwa anamwira kindly you are about to lose 1.6 billion tondu rathondeka managers municipal managers aremetete ni World Bank nigetha mahote gukorwo maki oversight besha cia World Bank na tishia ke cia kurogota tire rayo ni thirikari ici ni grant arahe national government aradikirwo marwa na rero you need to employ those people so we are taru horo wa climate change again ni tofati uko tukiyo milioni kana ni mwere 38 cia adu anakia cio makoragwo muta makaheo tufesha tunini twako hadamete twagwika ate besha cio cio ton mathondekete ginya structure to the ward level cia ko make sure we ration rekate so we have a concern na ithu turaiga atiriri titiri na vata wagitikia government but the government must also listen to us where our housing the president has been insisting on thoko icio raigwe irare agwe gukanjo we went to the president ramwira kana hena wa matagini aregire kana daregire tafadhali you must listen to us tondu andu aria mekoma kirus ni andu a Kiambu with 1.5 million votes magiaga ku benefit na the national government Kiambu ndegatuhera even as a leaders ndegatuhera so what we are insisting and we are saying we have no problem governor na uria kwenda kuruta wira but maundu maria meguteithia raia gwakinya ni horo wa nyumba icio irako tungiakirwo nyumba 10,000 kamau ona jakirwo nyumba magana meri directly or indirectly tondu county ringi ni irako anake akwa makiria ma 10,000 meukome wira aya ngociria governor ni mutaratara wake wa kuruta wira na ni uthire ni ukire too slow then haria na njugo makiambu gutikaiwo kuna cartel kuna andu maramereria Kiambu mata no reke tumurie the mamatangĩokire you know it's good to speak the truth twakuire ithuothe governor na ciande and it is true it is in public domain gunya gwakwa Kiamba gukundera go wendu wetia gutwira horo wa governor ngimwita micemanio teta tu ngimwira ukatuhoe kura so ndungitwira ati kwina cartels kwina andu marenda kuiya nia the mad name you know it president agira maundu ni matatu kwina iye no kama reke ndiki hau kwina EACC kwina DCI governor dio twira kwa andu maraiya mugunda ni atuthondekere list ya andu aria maige Kawajiko ena vatha neraiya mugunda hana mania neraiya mugunda hana no ndungihuthire ikigwatio ya kwaga kurutira andu wira na toko probably kegire tume Kiambu turore region riu yothe tukirikia Mount Kenya region unaionaje
Mount Kenya we are good. So far so good. Tutithiete uru, turathie wega. But there is gwicire hena call kana hena need andu make insist that no nginya tukorwo twi kindu kimwe. We thank the deputy president on yakoretwo agitucokaniriria, and we are really behind him. Ni tondu niwe mutongoria witu, ni tutigia atongoria ri, tugia mutongoria umwe at a time. Good. So koguo ithuĩ the call, the critical call ni ati tucokanirire ithuothe tukorwo twi kindu kimwe, na nigetha nginya tuhote go pursue our agenda as one. Not the moment that we can divided, we tend to lose. Haya, good. Mheshimiwa, hende ya uhuru ri kwe nyumba cia tharirio mukinegena riu tha ici ndona matinga kuria Mavoko kuria gwa Portland. Matinga makimomora. Na hende ya uhuru kwa andu mahutire akario bagi mwanegenire mwaka. Kairi mutaranegena andu magitharirio. Actually ri kizio tondu ndimifuatite na ndiraroraga ona ira. You know, people are really crying. Na president yake aria he andu maramisquote the president because he didn't say that. Danaiga nyumba order iraheanirwo ni igoti ya kumomora. Ni iri araugaga uhoro wacio ni EPZ. Age EPZ ina mugunda uheagwo private investors. Aria mokire makioya title na makioya mugunda ati na maraka kiganda, but even today tumatire maka. So the president was insisting we need turafatara ku repossess migunda iyo nigetha tunengere andu meguka gwa kaiganda. Na raiga mugunda wa Portland tondu ina mugunda munene ri eka ngiri imwe na ngiri na magana matano ri citunywo Portland inegerwo EPZ nigetha tuongerere kaundu ga guthondeka mawe. Na president yakoretwo kipaumbele yake uhoro wa guthondeka ma industries kugwa raragia uhoro wocio, but has also followed that case. Kwina cartels no ngirora ginya mtu wake ali 2015 andikite marwa kandikira EACC. You have seen the letter. Akiuga kwina andu marajama ya kuiya mugunda wa Portland. Na akimandikira kimera ma investigate. So what those people did, like even the Mavoko member of parliament, he has been mentioned. Akere hei mwana magana meri agashiga mugunda-ini, agetahira ika ngiri igire, age mundu no wakwa na akajia ko subdivide. It is quite unfortunate that doitone ma girire mutego-ini ucio. But I'm also insisting there must be a way ya kudirana na andu acio, andu akumathariria nyumba ciao. Tondu ni mwire tu mwararire muno akiwa na hinde rakorirwo arikia gwa kanyumba yake. There must be a way a government can deal with this issue. Ona kana kwina order iraheanirwo ni igoti cia kuga mugunda ucio ni wa Portland na mundu wothe wina title hau irakanjwo, but at least ona thirikari ni ngirake maheire even 1 year ya kumera ati mugunda ni gutuika repossessed tondu ni ti waku wina mwene. Ini getha ona tukigeria kunina uhoro wa land grabbing ili raigwa governor witu akiuga ugo hakinya ni gutharia manyumba thirikari no thirikari. I mean tutigua thirikari no thirikari, but mundu rai urarugamirira nyumba icio igithario. Actually it's a concern that members have raised even with the president. Marageria gukinyira president icio China no turageragia andu marageria gukinyira na deputy president twethe anamikable way ona kana andu ani megutha ona marero mugunda tondu aiko mugunda ti wanyu. You know, there must be a way to deal with it. Watho no watho. Na ile wagwo watho ni ruhiu ruregamia nake. But we see by this. Thegio kaji kole ugo horo kwa ndagika no emwe tu ya kuuge horo nigatha njoroge maigere na mutugatiri gacawajiri no kiuga horo ri. Ndikwendaga gukuria tondu anga ni ndeto cigoti-ini no kaundu kau gathire ate gacukari. Ariko gacukari kariko. Kuzokeria ngatho ezi andu gata president ingi muno na ikora maundu maingi batakoragwo na mbere kana na thutha. Riu ndona andu gata president kiugaga we Kamau orare no ngoro nginyite katele ya kudia na sukari kweli. So it was something that gwicene mundu ageragia gututhukiria ritwa, but maundu macio me igoti-ini andu aria involved na matwarirwo igoti-ini na tondu ni ndonire ritwa ria kori igoti-ini ndigwiciria ni ndakinyite that level. No gwiciria no mundu ageragia inu ano yothe yatha ya guthukiria ritwa tondu ndikora uru na mundu njokeria andu akiamba ngatho na ndimere ni ngatho muno andu akiambu na andu arurire ru rwitu andu aratwaragia ruthiomi rumwe ndimere tumwendete muno. Maundu ni marituhaga no ng'aragu irago ihaga ikiumo na riu koguo tondu turetikia thirikari ya William ina good faith na turona ni marageria maundu maria mothe mangihota tunga mathaitha andu aitu tumuhe president nafasi tondu ihinda ritire haraihu miaka 3 igithira ri tondu kamwetera mashinani no njiraga andu akiamba ona ni ndaga kuruta wira
miaka 3 igithira no ngamakora mashinani na ni makanjuria kiurita kahota gwika atia ngahota gucokia koguo hena bata ithuothe all collectively all the leaders our national government our county my MCAs tunyitana ithuothe tondu laia riria koya giboko igaturima ithuothe across the board koguo maundu mathuka no egatwire laia hane haratirathie wega no tukiririe no tukona kiria tureta goodwill ya kuonania atiriri ni turekira some efforts ya gutigirira ati ni twathondeka maundu maria matarathie. Thank you muno, thank you Kawanjiku Mushimo ni gwitikira guka na gucokia ciuria icio. Reke tukinye hau nigetha tucoke kurora maundu ma mucii Njoroge wa Githĩnji mekorwo na mutungatiri Gasha wa Njiriri tukira mata micii. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na titaguku Kumagoro. Ni wega muno ni ndu guthi na mbere guikarania na ithuĩ ni mwaria maundu megie horo wa uteti mwina mubunge wa kuria Kiamba Njuguna Kawanjiku na Kamau wa Kang'ethe. Reke turikanie nĩ cio uteti tuigire micii-inĩ itu tondu muthenya wa Jumatatu tukorwo tuigite keheri-inĩ ni ndu wa micii itu tukwiraga mucii kwaku gukorwo gwi kwega atitira undu tinda ugitwira ni tuonaga nginya uria radiri na andu na uria reka maundu kuria barabara-inĩ na uria raikarania na andu aria angi gwakwo ikonaga thina ni tukonaga muthira tuthi na mbere na ndere twanjiririe Jumatatu ihitukite igi uhoro wa mbeca na muikaranirie wa andu makiria mari ndogo-inĩ ya kihiko kana hende marikarania muthuri na mutumia mbeca ciagirire gukinya nginya ha mbeca ni guthukia ithukagia kana ni kuongerera ciongagirira wendo kundu kuria gutari mbeca niki gutuma kuoneketa kwina wendo makiria gukira kuri andu aria mena mbeca makahutatanira macio nimo turariria muthenya wa umuthi oikorwo na kiuria kana woni ndumira namba ite SMS kuthini wa studio ni 22 nito Njoroge wa Githĩnji thini wa studio twina mutarani ugwitwo Gasha wa Njiriri. Gasha wa Njiriri kuma kuria gwa steward we mwega kiroko giki ndi mwega ni ndakena muno yes na ndacokeria Ngai ngatho ni undu wa kamweke gaka ningi ndokoneka niguo ndikoyaga oro uguo ni ngugoca Ngai ni undu wa opportunity no na ngakena ni undu inoro riokire ni undu witu nigetha tuhotage kunora andu aitu makahota kumenya uria mabati guikara ndageithia mwiroreri witu itago Bishop Gasha wa Njiriri na the presiding bishop wa makanitha mothe ma stewards odo mode chairman wa Federation of Evangelical and Indigenous Christian Churches of Kenya ni abrera bode ya makanitha de chairman ndakena muno ni kuheka mweke gaka ringi. Karibu sana ni wohithanitie mohiki maingi muno na kaigio kiohithania mohiki okoraga ringi mwanake ndari kanyamu na mwiritu ndari na mbeca othe ni gwetha maretha no kona ndu citamendanite muno no magikaranga mbeca igoka ni mu mataraga mbeca ni igoka kana rimwe ni ikaga reke njuge mohiki ni njohithanitie makiria ma 150 kana 200 kuohithania na ndiekithagia andu mohiki itambite kumeka counseling ni ndimeka counseling na by the way ona he form de masainithagia financial commitment no mahaka masaine tondu kwi maundu maingi muno megie kihiko na haria tukinyite riu ni ndera andu ona makanitha-ini ona hunjia korea marahunjia na haria hotaga gukinyira ndi mathomithagia kamera haria tukinyite riu tutiagire gukorwo tugikumithia shaitani riu kiria twagire gwika twagire gukorwo tugikumithia roho wa thina tondu thina niguo riu unyaririte andu tondu reke njuge ni ndi ndona mundu mutongu agorokete ni inya muno ukimwona akirogota maratathi no andu ta Bill Gates na rengo igwa ne agorokire gutire andu aria igwa mena mathina ni andu aria mena thina piu ni ona manyitwo ni maundu ta macio tondu andu ni manyitagwo ni ma depression ni undu wa kwaga mbia ni kwenda guthoma kigo kiha tondu ni ndi muhunjia thiini wa koherethu 10 kamwari ga 19 irauga atiriri iruga rirugagwo nigetha andu matheke na ndibei igakenia muoyo na cio mbia ihotaga maundu mothe riu ri no igwa iruga rirugagwo andu marie nigetha andu matheke na yo ndibei ri igakenia muoyo ngoro niguo cio na cio mbia ri ihotaga maundu
mothe riu ri ni tuthiaga ringi tugathoma Bible andu tukaregolize tukauga mbia ni ngoma niguo nicio nyina wa mothe moru to niguo kio kia Ngai kiugaga thiini wa Timotheo wa mbere 6:10 no mbia ti ngoma mbia ni njega muno tacho watu wathoma ke koherethu 10 kamuhari ga 19 tondu tota kwirwo ni thitu kana ciugo icio ate he handu nginya ndibei ekenagia ngoro tota kwirwo ni ciugo citu riu ri anyway ne mataura gore mekwenda gutaura Biblia tondu andu ni taru ni ona Timotheo ni arerwa anywe kanini ni undu wa nda yake andu magitaura uria mekwenda gutaura makaregorize maandiko no tugaga wambiria kuingira maandiko wiyurie maundu 5-6 when what niki kweragwo nu weragwo guo ni taru wo ifukuria Hosea ri andu matiwe Hosea ni Ngai akero athie oe mutumia wa mumaraya na ciana cia umaraya no ndaramenya atiriri Ngai arari uhoro wa Israeli no otigite Ngai wake agathia akahikira mbari kana Ngai ingi Ngai ng'eni tuoka uhoro wa mbia ndauga mbia nicio thina wa maundu maria mangi mothe no mbia ni njega na neho ndauga ona kanitha ni tutigei yani twathukirie services cia worship Ngai handu hau korwo tura worship riu wirora turutaga riu glorify ga shaitani tugaicoka tugaikorwo tutirathomithia andu itore me makanitha uhoro wa gucaria turamathomithia ura tugathie iguru na Biblia yugaga kuria gutiri wira urutagwo kuo mbirira-ini na gutiri reciria rikoragwo kuo uguo kiria twagire ni gwika ni guthomithia andu uria meguikara wega wathomithia andu uhoro wa kugia ri ona kanitha ni mehota kurutira Ngai na ni mehota guteithia nginya aria mena mathina mathomithia uhoro wa gucaria uguo ndungehota guikara hau ni tumathomithagia nginya uria magire guspendi mbea ciao na ndona kamweke no ngugithomithia andu uria magire gwika nigetha mahote gusave hetu maundu tuigana ona ngwenda kugweta njuge no muhaka ugerie guplan your spending waga ku plan uri urahuthira mbia ciaku ukorwo uri gwatine munene muno tondu andu ingi matihota gu plan wagire gu plan muri kana gu plan we wika taru ndi muthurire gu plan ndi ika gu plan na mbeca iria nginya cie muhuko wa mutumia karari ciakwa tugu plan maundu macenjirie muno tondu thiku icio na arume amwe ni maregire kuruta wira magikorwo riu amwe marategemea atumia ao riu mutumia na mbia igakorwo ni ciao ni ciake no we winacio ni cianyu thina ucio ni ukoretwo thiini wa ihiko-ini wa iko nyingi muno na amwe amwe tota uria Biblia yugaga na ya andu auga thiini wa uhoro wa Mika ningi ti maundu mothe mundu athia ringi kwira mutumia tondu mutumia waku ri ucio koma githuri-ini giaku na ndire na urunge gweta uguo no ni kuri amwe matangi matumaga we yani athie kuri athie to no ngukiaria ndeto yo ri athie rorera mutumia uri ungi uri ekirite ugatuika thina nginya nyumba muthuri ucio ndangiona thayo to no muhaka agurirwo kiu ona naku na ningwenda kuga atiriri ugispend mbea ciaku we muthuri ona kana we mutumia wagire guspend wina meciria ma rucio tondu andu aingi matieciragia uhoro wa rucio ngene kwandikwo mandikitwo na ndui no ufutwo rucio ngene biashara igite biashara eno no igwe rucio ona ciana ri no urarera ciana ni murarera kwina maundu maingi muno marabatara na ciana no irakura iko no irakura ri ni ubatie gukorwo ugisave mbea ciaku undu uria ungi ni atiriri wagire guspend kiria we wina kio tia guspend kiria utari na kio na andu makageria ku avoid uhoro wa gukomba gukuri ni kurehaga thina na undu uria ungi ri ni gwenda riu ni urari uhoro wa partner waku ri mutumia waku ri ni kuri ungi guteithia na ni kuri utangi guteithia ni kuri mutumia wahikire na ni kuri ungi ndari ahika umuthi ndari ahika tondu we meciria make meciragia o kwao uguo na ndangiciria ora mogire gucokaniria ni undu wa rucio rwanyu na ciana cianyu we areciria uhoro uria we ungioya utware kwanyu ati ona korwo wina mbia ni acibangira na ndoi rucio ndoi ubangite gwika atia nacio mbia icio ni cia bangirwo ni cia thondeka riu ona ni athondeka ni kugurira mami itu giki ni kugurira baba itu giki mathina ta macio uguo ri undu uria ungi ni atiriri
andå aingä maspendaga nginya matarä maraciona okorwo nä wä kire budget na kä ndå kä u ona ndå rä nakä o macio nä mahä tia tene ona kå rä a nä wakoraga andå mena gatuka-inä hena kabuku kaigä two hau å gä keraga må tumia na ciana thiai gä ragai ndagä ya må thia å rä kora ona ndwä hota kå rä ha na ndwä korwo na kä ndå må huko å guo må ndå agä rä re kå planä ra kä rä a wä nakä o ti kä rä a å tarä å rona macio nä maå ndå mamwe maroraga ihiko å ndå å rä a å ngä rä ndauga horo wa ku evaluate na ku monitor kiria mwina kio no mwaka ugerie ku monitor giki ndina kio ri tukuhuthira na njira iriku no tuike honest we by yourself ukorwo we honest no ugerie ku review the habit yo ya go spend ri ura spend na njira hana atia no nduri ungi kwenda kugweta ni atiriri kwe maundu kwe andu amwe makoragwo me gamu muno na mbia ciao na wakorwo gamu na mbia ici ri ringi ni uraremwo ni kuriha mathire ta maigoti warega kuriha ri ndeka muthio koyo gatwaro igoti-ini kana ugataho ukerehereria hathara kana taru ringi ukarega guthie nyona ni mureha madagitari haha mundu akarega guthie kurorwo mwiri ndeka muthia ri murimu gako ni uthire muno ugoka ugakora we ni weka atia ni wahuthira mbeca nyingi gukira uria wagirire kuhuthira macio nimo maundu maria mundu agirire kurora na ruma maundu uranjira atiriri ndigeke ndika njike ndina mwendo wakwa ngo twi kihiko-ini mothe ngo ni gubanga ngo ni gukomba ni kwenda wambe umenye mutumia waku no wa muthemba uriku tondu tari ri twariye mari na no wega ntugucoka tondu wina githomo kinene muno urathi gwithomithagia ri urathi gukora muthuri okire wira Nairobi mutumia wake ri oya ngombo kuria gicagi no yage ni sting'ombe kana oya yage ni stinginya taito ya mugunda riu okiinuka hwaini urakora nginya ngombe gutire yona kuya maroni maya moya maca iroko na mathimu na ciothe ugakoraga ni mukire gutahwo nikio ndauga atiriri yani ugerie gwiciria rucio na ugerie gwiciria wi mwandike no uvutwo rucio ugerie kuona wira uyu no guke undu kiundu gitaraire ta hindi ya covid uria yokire biashara ciothe igika atia biashara ikiharagana ciothe na igithira undu uria ungi ni uhoro ucio urari uhoro wa spend na family ri hau mundu ni agire komba gwiciria muno tondu kwanja mundu andu agire gwikira priority ya mbere ni family yaku tondu ni kuri andu mathukumaga mbia ciao igakoragwo be urathukumira baba wanyu na mamu wanyu na ndirauga ni uru ni mateithio ni maheo no mateithio na mubango tondu tariu ri na no wega na ko escalate urakora mwanake andikwo wira na ni ahikania ri akabanga nginya kwamba gutia kwirora maundu make gutia stable akamba guteithia ciari yake ori arike kumakira ri na nyimbe tari ndikuri agafutwo ira kana gwake ukaharagana ruma agakora mena mathina matatu mena maundu matari mararika mibango kugu ni urari horo wa mibango na mibango ngucia ni kindu kia ni ndirakwira mibango e bata muno andu kwibanga na no nduri ungi nduga spend more ukira kiria we urona kaundu kau ni very important ni takuga atiriri angikorwo ni handu biu kuhota guthie na matatu ri ti utindo kio ya tax angikorwo ni convenient nawe no hote kuingira undu uri ungi wi bata muno ni urore horo wa angikorwo piu guo isiri irauma ngiri no tauni irauma ngiri 3 kayo tangigithie kuu ndioi ni kuga ndirauga nduthie kuu angikorwo kindu giki ni ukugura taru ni ndina kamuko gaka ga thimu yako haha ukarora online ukona andu mekirite tumaundu kamuko gaka ri gathie ngaikara thi njetereire ndeherwo ngaikara thi njetereire ndeherwo ri ngoria kagirwo ku ngerwo twagira na hathi to itu ina haha ngamenya piu kagirwo ni mamba makorora uria kuhanaga wa guthwo wa guthwo na ni kindu ngetire kugura na raithi handu ni kindu ngihotire kugura ndagika riu ndagika ya muthio uri ugwika ri ugathie ukakagura 600 na ringi online ukwendagirio ki 3,000 riu maundu mamwe ndukahanyukage gwika maundu ni wagirire gwiciria utana ndukambe gutengera na ihenya na ndagika ya muthiari hihi gwicokeria ngatho andu ni makiuga gwicokeria ngatho kwi bata no riu ri urecokeria urikitie kumenya ni atia weka na niki giki uthukumite haya beca level kiria uhoro wa beca kana kigina kana uria andu marathi makiimprove kibeca ri nditigire gukorwo andu magikarania wegega makiria ukire hindi marari na thina no turona rimwe kumweta gutarathi uguo ati andu magia mbeca kona nitaguo marathi mahutatanire nime kuhutatanira na taru guthiaga atiriri kwi mundu andikitwo mushara wa 50,000 na no akuoni uria areka kwi mundu thukumaga 200,000 ndangikuoni uria areka tondu mundu ndarebanga ni tuya andu mahana uguo
ona nä ngoretwo ndå maya nä mathä marä a tå gä koragwo namo makanitha-inä maitå na he kaå ndå nguga atä rä rä kä rä a Ngai akå hete wambe å cokie ngatho na å ndå å rä a å ngä ndå keone ta wä må thäni tondå gå tirä må ndå må thäni wa mbere njugaga atä rä rä we wä må tongu må no we are wonderfully and fearfully we are fearfully and wonderfully made å guo nä gå kä o kä Ngai kiugaga werora we mwenye ugakora ta ũngĩ kugua nĩ ũkora higo rĩ rendio milioni anga magana maigana wakira ũguo ndirauga mũndũ akendie mwe no wakira ũguo atararĩ ũgakora we mũtongu ũgacokeria Ngai ngatho rĩra rĩ tũrahihia ona ndĩronire handũ hangĩ ũguo nyingĩrĩte ũguo mĩtandao-inĩ ngona kĩrĩa kĩa mũndũrũme nĩ kĩrendio atĩ ĩmwe na nĩ mbeca nyingĩ ndĩrakorire atĩ ĩmwe nĩ milioni 50 ndirauga mũndũ akendie nĩ kuga atĩrĩrĩ wĩmenye wewe mũtongu ũtigage kwĩira na ũgatigaga gwĩ compare na ũcio ũngĩ hau nĩho ihiko ciũrĩire tondũ we ũre compare mũtumia waku na mũtumia wakwa macerithania oka gwaku acera ona ũrĩa mũikarĩte akamenya rĩu gĩkĩ gũkũ ũkũrara kũgũrĩtwo gĩkĩ rĩu mũkambĩrĩria gũkomba mwambĩrĩria na ũhoro ona maita maingĩ ona ndonire mũrehete mũthuri ũngĩ haha akwendia mĩgũnda ndĩraigua atarĩria wega mũno arauga harĩa kambuni imwe ciagwĩrĩire tondũ mũndũ ararora kona gĩthĩnji nĩ atwarithia gĩkari kĩnene na hĩndĩ ĩyo nĩ woire mbia cia mũndũ na ũkagũra ta kĩo nĩgetha wĩke atĩa mũhanane ũguo rĩ advertisement ici ikoragwo kuo rĩ imwe rĩ tarĩu ndathire UK gũcera na pastor murata wakwa nĩ akũnjĩrĩte ngũgeithie mũno Kamande George Kamande ndathi ũcio America ndathite UK gũcera nĩ ũronire pastor Mburu murata wakwa my brother aranjĩra ũhoro wa mũirĩtu wake rĩ aranjĩra mũirĩtu wa my brother kiratũ agũraga kĩmwe agaikara nakĩo nginya rĩrĩa gĩgatarũka rĩu rĩ anjĩraga ndũmwarĩrie agũre kĩngĩ akĩnjĩra ndaiguaga ngĩmũria ũgwĩka ũguo mũtihithe kĩmwe tondũ aikaraga nakĩo nginya gĩgatarũka ngĩmera mũtikahithe ndĩ gũkũ tondũ ona mweka ũguo rĩ mwana ũyũ kuga nĩ niĩ ndaugire mwĩke atĩa mũhithe kĩratũ gĩkĩ ũguo rĩ harĩ ũndũ andũ mangĩka na nĩho onagwo na andũ a merora nĩguo mekaga na niĩ mentality ya gũkũ andũ marutire mentality gũkũ kũ ũgakoraga atĩrĩrĩ taru uko nĩ tandũ amatwarithagia tax ukaigua andũ angĩ makiuga tax ĩno rĩ nĩ andũ arĩa matarĩ athomu no ũngĩthiĩ kũrĩa ũkore mawĩra marĩa andũ marutaga ti mawĩra mega nĩ ũrĩa andũ mararia gũkũ ũgakora mawĩra macio nĩmo marahe andũ mbia kũrĩa no ũkũ matiramahe mbia ũguo na kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa gĩthũkĩtie ona ihiko nĩ ũiru ũyũ rĩ ũiru nĩ mũru mũno envy ndakora wĩna thuti ta ĩno yaku ĩkĩrĩte atĩ ngũthĩnĩka ndigĩrĩre kabande ngombe ndigĩrĩre ndakĩra teo kĩu nĩkĩo kĩroraga kĩhiko ndonire handũ hangĩ mũthuri ũngĩ mũtumia wake atete ndathomire handũ mũtumia agate kandi ciake cia bengi ate kandi cia bengi rĩ muthuri agathia karipoti na akauga icario no agĩcoka kĩra borithi na mũtigatengere mũno mũndũ unknown the source is unknown mũtigatengere mũno mũicaria tondũ ndĩrakorire atĩrĩrĩ aici aya maraire kandi cia mũtumia matirahũthĩra mbeca nyingĩ gũkĩra iria mũtumia wakwa ahũthagĩra ũguo mũgĩcicaria mũtigakorwo mwĩna ihenya mũno tondũ mũtumia wakwa spend no rĩu ndĩronire atĩrĩrĩ mĩitũ ĩno ĩraire kandi ici rĩ matirahũthĩra mũno haya ũguo mũtigakorwo na ihenya mũkĩmĩcaria mahũthĩrĩte tũnini gũkĩra iria mũtumia ngauga atĩrĩ kwĩ maũndũ wagĩrĩire kwa avoid haya ta njĩra atĩrĩrĩ kwanja ũrona atĩrĩrĩ na nĩ wega mũno nĩ wagweta hau ha mũthuri na mũtumia na ũrĩa marandira na mbeca ciao ũgakora hĩndĩ ya kwahĩtanio kana hĩndĩ ya mahĩtania rĩ mũtumia arenda gũtwara mwana thukuru ĩrĩa matangĩra bodi ĩrĩa marathomithagia mwana erĩ ogetha aigue tu mbeca iria mũthuri aratonywo nĩ igoti ũiru umaga ko tondũ wa wĩta ũiru na nĩma nĩ ũiru wa atĩ ndũrakena mũndũ ũcio ũngĩ agĩkena kana wĩ mũthuri ndũrakena mũtumia waku agĩthũkũma mbeca ciake kana wĩ mũtumia ndũrakena hĩndĩ ũrona mũthuri waku no gũtonga aratonga tarĩu ngĩrora ndagĩka ĩno one uchumi ũrĩa ũhana rĩ kwĩ maũndũ andũ magĩrĩire kwa avoid nĩho njugire atĩrĩrĩ to mũhaka okorwo kĩndũ kĩnene kĩrauma handũ hana raithi ũkagũre ho na ona raija ũhoro wa kũrĩa maita matatũ to mũhaka ona nyama to mũhaka mũrĩe nyama o mũthenya nĩho ndauga ona Elija rĩ na nĩ Ngai wamũheaga irio kuma igũrũ rĩ kĩo kĩa Ngai kiugaga rĩ ya maita merĩ rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ũguo to mũhaka atĩ ũrĩe maita mana nĩho ndauga he kaũndũ ingĩenda kũgweta na ihenya mũno ũhoro wa budget tondũ ona we mũthuri na mũtumia mwagĩrĩire gũikara thĩ mwĩke budget uge we wonaga gĩkĩ na niĩ nyonaga gĩkĩ ĩyo nĩ important tuge wonaga mũcara wa 20 uyu mũcara wa 20 rĩ ngũgayania maita 12 ũrĩa wagĩrĩire gwĩka kĩndũ kĩa mbere
aikone ngiri 20 wonaga wagirire nyumba wagire kuoya nyumba ya 17% aiko ina ngiri 20 17% jeka mathafa iko ndirahe ngiri 20 17% thiena mbere ni getha ngiri 3,400 ngiri 3,400 irio ri kogo nyumba ndigakiria 17% ru mundu agutarana na kirio na kirio thukumaga haya woka irio ri ni 10% kogo ni ngiri 1,700 ngiri okoro ni ngari 5% uguo ndugakirie ngiri 1 kogo ni tigiti kana koboga githina na nduthi ucoke urute we thia kanitha hena gicunji gia 10% ngiri 2 icio no iga kando haya hena saving and investment iyo ni 10% ngiri 2 uige icio uige ciana 10% thukuru thukuru ni kuigana icio ni ngiri 2 ndao tana mbia irio rona ni ngiri 2 mathire ukaiga 5% ni ndo wathire ni ndo wa debt ingiuka insurance 5% iyo ni ngiri haya guo ndugakirie 5% 500 ngiri 5% ne ngiri ya 25% ya ngiri 20 ne ngiri iyo nayo wige oguo guo ndugakirie 5% wige cia medical 5% ngiri ege iyo ni ngiri ege miscellaneous wige 5% oiga ngiri ege ya iyo ni ngiri offering 13% ni to nego kanitha maita mana no kanitha offering not necessarily yatikane offering ni riri icio ni 2600 ndugakirie ngiri na 600 nicio ndeta 13% ni wikiro group ya WhatsApp ni kuri na kiria ni wikirwo group ini he mundu ukuite na hau uguo to maundu tatu icio ndugakirie uguo ndugakirie hau iyo ya offering ndugakirie ki 13% iyo ni ngiri icio ni ngiri na 600 itigakire hau riu mundu ebange kuringana uguo ngwisia ni na twa save ke hedio twa save abia cigana go save vile ngiri 2 haya tosoka twanengera ngai ciake 2 icio cia ngai ni muneire haya tosoka twagura nguo cia 5% ngiri 1 ngiri 1 tosoka twa nyumba ndigakirie ngiri nyumba ni 10% no nyumba yoka 17% no wajira ndigakirie ngiri 3,500 riu icio iroka 3400 iyo ni kora heo ngiri 20 no ikanyumba ya ngiri 7 riu ri ibe ici ingi ikumako haya ndwihota gwika maundu mangi macio mangi ndungika tondu na kirege tumanguria uguo ri he mundu ajira atiri winjiroge na ndukarege guthoma usikose kusoma hii message yangu na lipangwa 6500 per month na nafaa kuzipanga aje naitwa Kate koguo uguo watu riu ndamwira ekubanga housing 17% irio 10% ngari 5% tithe 10% saving 10% thukuru 10% mathire 5% insurance 5% guo 5% medical 5% miscellaneous 5% offering 13% na he kaundu kangi ukunjitikiria thomithie andu haraka muno haha niguo twakurekeria turarikiriria tondu ndi very important he mundu wahoire ihoya kiuga atiri mwathani thiini wa thimo thate kamwari kamwanja ugire atiri mwathani ndakoya maundu matatu na ndukanareke ngue maundu maitari ndona ndukanahe nyingi tondu wahe nyingi ri ni ngugukana na ndukanyime tondu wanyima ni nguiya ndekire ithabu haha hena karui getagwo Amazon na he kaundu ingienda wike kaundu kahuthu muno ndigetha wone uhoro wa uria muturire ukoragwo uhana ungia karatathi ri karatathi gaka ri tuge okafold litare mwe kana meri okafold maita mari ungihota turauga atiriri mundu ugire akiuga atiriri ungikafold maita 42 nita kuma haha thi guthie kwa mweri karatathi gaka kau ungikafold maita 42 no ungikafold maita 52 nita kuma haha guthie kwa riua ungikafold maita 90 nita guthie kona ciothe cia thi riu kau ungikafold ungikiria maita 7 ana ndathi nginyete maita kenjokere ringi ndakithire kinya maita 5 ndona gakirema ndungikiria hau wakiria niho ndakwira atiriri ungigakiria maita 42 ni ta distance ya kuma thi guthie kwa mweri maita 42 gaka kau ndakinya mundu arakinya haga kana ungikafold maita 52 ni ta kuma haga guthie kwa riua ungikafold maita 90 ni ta kuma haga guthie kona ciothe cia thi ungihota riu no ukafoldie maita 7 ngenda kuga atiriri hari undu mundu angika no tonge within
41 years ukoro mundu mutongu muno wambiririe na ciringi mwaka wa mbere ndakwe miaka 41 ugakorwo itiririonea wambiririe mwaka wa mbere ciringi imwe gwekatia just you save 1 shillings a day mwaka ucio umwe mwaka umwe tu usave ndenda woe karamu riu wandike au uguo mwaka umwe tu uko ina ciringi ugerie o mwaka ukadabo ukadabo mwaka wa kero gakona ki ciringi igire mwaka wa gatatu ciringi inya mwaka wa gatano ciringi nyanya mwaka wa gatano gakona ciringi 16 mwaka wa gatandatu gakona ciringi 32 mwaka wa mugwanja gakona ciringi 64 mwaka wa wenano gakona ciringi 128 gucia no ranyita ugathio ki double you double mwaka wa 10 gakona ciringi 500 ma 12 mwaka wa 11 gakona 1000 na ciringi 24 haya mwaka wa 12 gakona 2000 na ciringi 48 mwaka wa 13 wa 13 gakona ngirinya na 96 na wajire na ciringi imwe wabirie na ciringi miaka 41 igithira ugakorwo itiririonea haya mwaka wa 20 kendo 25 uguo mwaka wa 25 ri ugakona milioni 16 agiri magana moja ma 77 haya mwaka wa 20 ri andu gakona bia tuge ruwe no rugire riri tuge wenda gukorwo wina taki uguo digithora milioni ta 10 no kirio kienda gukorwo ina kio thaici wambie nakio ingenda to ngeje na ciringi ingeje na igana rimwe acha tigana ndu mundu akwambia igana ngeje na ngiri acha wambio handu uguo tagweta kindu uguo nigetha ngwire ukoe mwaka uriku nituge ngeje na ngiri 10 10 ni nini hari we kiga igana tukiga igana ngiri igana mwaka wa 17 ri ugakona ngiri 65 mwaka wa 17 nyali tena ciringi imwe mwaka wa 18 ugakorwo na ngiri igana rimwe ria 31 haya mwaka wa 19th ugakorwo na ngiri 262 ndauga o mwaka ukageria kudabu no wajirie na ciringi imwe wabirie na ciringi mwaka wa 21 ugakorwo na milioni 1 na ngiri 48 haya mwaka wa 22 ugakorwo na mwaka wa 22 ugakorwo na milioni 2 na ngiri 87 tuthie thate wajira miaka 41 njire ta thate kinege mwaka wa thate ugakorwo na milioni 268 mwaka wa 31 eni mwaka wa 35 mwaka wa 35 ugakorwo ona itingithomeka tageria guthoma atiriri eyo etago exponential growth ukona milioni 800 ma 58 etacirore o mwaka no wabirie na ciringi icio ndugeta gutara by the way ni ciare matone trillion mwaka wa 41 ugakorwo trillion ya mwaka 33 ni homo dorakinya billion miaka 33 ni gorakinya no na haha ya ndungirugira we ukore we handu waingirira ha ngirigana rimwe ugere mwaka ucio ngirigana rimwe mwaka ucio ngi double ngona meri ucio ngi double ucio ngi double mwaka wa 41 ugakorwo trillion ya katurikiria hau ni idea ni ya makia andu matire meciria uguo na wabirie na ki na ciringi mwaka wa keri na ciringi 2 uguo after 10 years niguo maundu moka magikaga atia makirugaga uguo ri andu mareka ri ni kwaga go save tete na saving culture saving ni andu magire tondu orenda nigo ngwirire he mwana wa mai agura thutio kana nguo egoikara na nginya gataruka no riri mutungatiri mbeca ni ciake ngwirire mbeca ni njega tondu utari mbia ri we wina thina utari mbia no ne ho ngwirire guti mundu muthini ni haria mundu eikagira level yake ya mundu muthini ugetua wi muthini uguo ungirugama uguo wi hande uge ni ndiri muthini uguikara uguo tondu rurimi ni ruriki ni ruri hinya waruo haya ndu ngari uhoro cio ngwaragia uhoro wa kaundu kanyamu kanini na ne ho nguthoma kio kia muico nigetha ndikie thiini wa Isaia 28 kamweri ga kenda na muhari wa 10 Isaia 28 kamweri ga kenda Isaia 28 jikana kedumirore ya Isaia 28 kamweri ga 10 ga kenda nginya 10 ikano amiona Bible yakwa
reke kama wakuragia kire nigetha ngoro ndagacaria Wanjira ni muhari ni Isaia 28 kenda 10 Isaia 28 kama uragia kiuria nigetha njarie muhari ucio thiini wa Bible yakwa Isaia Wanjira 28 kenda 10 28 kenda 10 kama uragia kiuria giaku mutugatiri tondu watwira mundu akauga ni muthini tondu rurimi ruri hinya riu ngithi ndugame hari andu ndimera na ndigitonga matikuona ni gwetia ndiretia atiriri hatire thina kuuga uguo utakire muthini na Paulo akiariria akiuga atiriri kuyamurira Ngai na uiganwo ni kiria wina kio ucio ni utonga munene oja aragia thiini wa ibuku ria Korintho na niho ndauga atiriri wina maundu Ngai akumbite na agekira thiini waku ngauga atiriri niho heanire muhiano mwega ndaheana uhoro wa higo Ogegugu no hetwo igire ogegugu tuone ni mbeca cigana ri ni ukuona ni mamilioni ma mbeca ndauga ndukendie ndauga atiri ugukira we utangathe nie ndire mutheni ni uri andu magire na mentality ati ndungiuma haothie hotelo Kempinski ogenge iria itigiritio kuonga kana irutitwo nyondo-ini atiriri araruta na kiugo gwa kiugo muhari kwa muhari gicunje gwa gicunje ya githungu yugaga atiriri here are little there are little precept upon precept line upon line here are little there are little hekaru igetagwo Amazon ungirwa haria gacomokaga ni kanini muno no ungicoka kuona kuria ruthia kurikira ruria ruri kuria South America ni runene muno no thiorore haria kaumaga uthie tu yani wingire thiini wa njongoro wirorere haria gacomokaga ni kanyamu kanini muno uguo niho ndauga atiriri wambiririe na ciringi uthie udabo mwaka wa 41 wako itiririo nea no cia gusevu ciku mako agekorwo na itiraigana ni hongoria atiriri tarugo ngiuga ni hongoheire wambie na githina tondu ibuku ria Job yugaga atiriri ndukanaire your humble beginning your humble beginning ni haria ukambia ni ho njugire atiri no wage ciringi ono taiki kiuma ja wa korogota ciringi uri andu mareka ni kwananga andu mena indo nyingi muno ni kwananga ati urakora murare irio mugatigia mugate no ngiakauga ndingikate ungiakauga ndingire irio cia firiji handu ige irio hau mukare irio icio rucio ri niguitanga muraitanga ati ungikora mundu tau my father juge ari murathime muno no my father ungiathire ne ukuhe irio nyama nungu eta ugiteo Negoteo madama itene mathira kama na niwega ni thengi muno gwitwo bishop ni ndwa gwitikira gukana tukaririe maundu macio na uhoro wa go save ni ona no dawe irorera no ndona taru agikoro uma na ciringi imwe muthi na ciguthitega tuka ciringi ngiri imwe ri no wage ringi ngiri yako ndabo ni iyo itagwo discipline thiini wa saving ngombaga age kindu gitagwo discipline ugie na discipline na indo na biasia na maundu mamwe matari priority tigana na mo taru ndironie muthenya ungi haha turakinyira handu turacokerio maguta maria maukama ugakora ni mega no rano mutumia koria kawe haka maguta mariko ugakora haka maguta ma 100 bei ici ciumaku bei icio no ciike ki no ciike undu thank you muno hena baya kuya thimu mathama itu ni mathira namba yako ya thimu ni 0735 518166 0735 518166 tukoragwo Outerling Pioneer Estate tuliganetie na fetura ya toto ile mweno ri ongi ne Kariumba ngisa uthugo ithu tukoragwo buruburu na nyonaga andu Thursday ungiuka ne to guteithia na ne njugire ithu service itu ithu atire andu tira tukigweta shaitani ithu ne ku worship tondu service ni ya Ngai ne ku worship Ngai ne maria twikire you worship the Lord na ku ni kumwathani atrathimagira tuma na mundu gwitwo Bishop Gasha Wanjiri tukuroraga uhoro wa maundu megi uhoro wa besha na mici itu na muikaranirie hau ni tugutiria tafara itu ndu wa mathore mathiete nigetha tafarira yake muri kore githina bende na mundu gwitwo Mheshimiwa Wandeto na mutu zake kinuthia ndu muna ndiri ihura makirora uria bururi uikaire ni ndiracokerera mohoro maitu ma ithaa riri thaa 3 na gitio kinene ngukwira good morning